wega ni gucokereria na nie ne makire tondu haha Kimani umuthi ndiramwira na githungu you have outdone yourself Kimani wewe ona ndikwamba gwika atiriri we maembe mako kemambe maikare we mwereri ongirora haha Kimani ni arikia gututhondekera scones cito na procedure kana mutaratara wa gukorwo githondeka scones rahisi sana ici gitwathondeka no kuimba irathi na mbere kuimba cinimba kahora nginya cikinyanire cia guikio oven-ini umenya na kese ukio oven-ini wanyita mukebe uguo ri ci hau thini style heu ri ukaina ini uguo waina ini wona cikina ina iguru uguo ri umeerua ni cia kio oven-ini tena undu ungi wanda haka matumbi tha ici uguo itanambe kuimba tondu hindi ya imboga haka matumbi othi kuhutia essence kana irikire tondu kahuthu muno hindi ukambatirite uguo ungi mundu akaha o tene kambataniria hamwe itumbire ho hamwe ruwa gicire ngwenda uthire maembe macio na mainafu okiriaga ugayanie ndwakikira ningi jagi ho ningi jam ungabira maembe no mahuthu na thubu wako haha ri tonyandiki ubare wina kamocho kanini tu nigetha unyitene micamo yothe wona ni gatheru kari kandu kumata wega ri to ikahorerie mwaki no ngirona ri ni dry muno kira no ungika ri no kire karia kana kire tumae tunini biũ uguo twakihuria ningi muno jam kire tumae tu tumae tu hau wike tumae tunini tumae tu ni turaru tunini tu ni uguo nigetha bread ihuthe ihote guthia hau twe sawa riu hau athiri no ndungi uguthamiria aha ngirathi-ini ici no muthenya ngwitara ati weke atia ndetare hau thabu-ini ya kajimisi kau ruwa ngicia hari no nginya utigire kamukebe kana kahinguka nigetha scones ciaku ciume urenda na riu ungikorwo ndiri na mukebe uria urauma no kana mikebe yothe ni yumanaga uguo ino ithondeketwo ya kumanaga uguo okay no ikondo kiri nayo ukone na gathaburia ri tukina managio ngetha cikiume Kimani wa maina kuruga thigonji kana scones ni wega ngoro ngicama thigonji ici njigwe kana Kimani he undu hoka na haria ni wega korwo kirikana mwirori ni tukwambite tugathondekerwo ga soup kana ga sauce ka maembe nie ndire ndona maembe marugitwo no umuthi Kimani wa maina ni auga ati nie guturugira maembe no ndire wika thiini wa riko ritu ndina ageni eri na ageni aya ni arata ni magaos ni magaos kuma mwena wa kumuthai Kimani na ni wega ngoro ngita ageni akwa umwe etagwo Maureen ucio ngi etagwo Charlene na ni my best friends ni wega makorwo makiingira haha ohoro waku mwega muno hana Maureen kana ni Charlene Maureen Charlene muthomeire thukuru imwe kana ni maneiba kana mwamenyanire atia ni kind of ta maneiba uguo kogo tugakura hamwe hamwe na mutiraigwa gutigana bado ni mwathani ona guku gwakwa o tu riu ri mbere ya njaritie maundu maingi scones ni muguraga supermarket of course hau ni enjoy no haria ha kuruga ni kende ugenie ndingihota kuruga scones tondu maundu maria Kimani eka haha no hote tondu ni nyonire ni ga simple process tondu kanini muno maundu maingi ni motho ni ugikua Maureen na Charlene haha ke tumenyeka Kimani undu areka kana no muthako mutheri tondu andu ani agwitu ri ndigireka mahute no favoritism no ni agwitu no ngumira atiriri mario wega na manguire tukingira ngari imwe nao ri tondu ndimuheaga tukunengererie ni wega tukorwo tugicama no mwirori ni wega ngoro ngikuririkania ati Kimani augire scones ndiriagwo ehiu gitumi mwirori giakuga ati thigonji ndiagirwo ni kurio ehiu ni tondu ni rugirwo na yeast kana dawa ya kuimbia na no ikorwo igikuhe
bloating kana kuibada ibada kana thina watu kaigua kiruruma koguo haha tukugeria pole pole tu tucokere tunywe kajuice anga ni ugutuketekeria tunywe kajuice mukunywa gothe ona gathubu kana mukunywe gothe ino no mhaka thie ngagerie ni njega fiu fiu tikamuhenia ni ndio ndamaheni haha kimani tikumuhenia na titho ni agwito acha mari cyake igoro-ini na nikio turendire guka nigetha tuhakikishe ni mati undu ati kifunga macho nimeona mundu mucio ni ona atagifunga macho kana wage ni aretua muno ni he handu hathie kaongerera cibei no riu ni tuona kuma kiambiriria manjiria atiriri tumurahe mundu kiraihu yo ona ni ndeciragia uguo niguo kuhana riu kendimere thiri wenda kunyona ta njikana ri nduoe TV yaku miheri haro miyite umigire metha iguru ni ukona mundu mutwe ni ngatho no mbere ya ndimwirite ati ndimurekereirie muthie ni wega mugeithia andu a Komuthai ndirenda kwariria mwiroreri wothe kuri ari wa Irio to Githeri ndimwire show ino ni ama hatiri undu ati fake tondu tuona uria kira kindu kirarugwo no muhaka ngerie na thanks muno ni undu wa gutu welcome guku kwanyu we are so grateful Shalim ni ingenda kugeithia andu othe no na ndigukiongerera maingi muno tondu maria mothe ingiuga ri no mo oiga no ni ngwenda kuririkana those candidates of ours who are in form 4 Lewis na Gitau na mamenye no mekuhituka hamwe na aria angi othe meguikarira kigeranio mwaka uyu na andu matikanoge ni kwirorera Irio to Githeri tondu haha nama ni kuhuna gutheri na ni thengiu muno ni gutwamukira murathimu muno mwacoka mugeithia andu aku ici ri o toria twauga haria ga sitting room no ho muguthie mweterere thigonji no ihore tondu ni ndikwenda mundu athie akiuga ni araturwo ni nda kajuice no munyuage kana ga smoothie no munyuage na ngai wa moya murathime mwacoka mucoke na thayo na ithuĩ twacokia ngatho muno ni gukinya guku thengio na ni unjirire maitu waku ni anyendete maitugo ni anyendete muno piu mam o hari uri da gutumira wendo wothe na thengio muno mwacoka mugeithia andu othe fiu sawa thank you thank you ndio ndo ingikwira tondu mwirite ngakwira nginya ngarikia gukwira maundu mothe ni wega muno ni gukorwo na ithu muthenya wa umuthi gutubundithia guthondeka scones gathubu ni nguthi kugeria guthondeka sawa ni wega wangeci ndakena ukorwo ni riko riri Irio to Githeri tumenyerete ukorwo twi haha na no tuguthi na mbere kumufundithia we mwiroreri ikaroro hau ndugathethuke ndukanamake ukorwo twi haha na wangeci na cengi mokaga ri tugufundithagia kumenyerera wagatagati na niwe uyu na tumaga tugukire tene muno koguo wangeci ri njoke na kora gwitũ wi andu aya gwitũ mahe lift mageithie ndaigua ndege ni aruruma ai yes etaba tuthie riu ni wega mwana ni twagikinya mwisho wa tafarira ya muthenya wa umuthi ngauga ati tutire twarikia uthuthuria wa indo iria ciothe ungikorwo ukimenya we kuruga na ti wetu ni we na ni tondu ni haha ngoragwo murutwo nanie ngagikorwo ngikurehera mbici maumite miena yothe ya bururi tugikorwo ni guthoma turathoma maingi megi urugi o nginya kiumia giguka ngai wa moyo akurathime ungienda kunyandikira kana gutwandikira guturia kiurio giothe kana mawoni maku no twandikire kuhitukira mutambo witu wa Facebook twitaga Irio to Githeri geita wa ngeci wa murio kithini wa Facebook Instagram ni tuthiite na ni tukinyite tureita Irio to Githeri na ni geita Sheshimon ni gukorwo ngicokia ciuria ciaku ni wega ukorwo no tuko mwega wina irathimo na wiki njega ona ina irathimo.